Nĩ ũraiga nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo kana nĩ kũhika. Tondũ njĩraga njũke ngũwe tũinũkanie hwaĩ-inĩ. Andũ nĩ akenagia mũno. Ũmanyugu nĩ mũtumia nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo kana nĩ kũhika. Na nĩ mũtumia kuo nĩ ũĩ what it is kũria kana nĩ kũhika. Of course. Rĩu rĩ. Kana ũgĩciria kana nĩ kũhika ahikĩte. Tarĩ gũkĩhika akĩhikĩte. Ti nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo kana nĩ kũhika. Ni kiburi tu. Yes. Inakuwa mingi. Na nikara gwitaga kwera thiuke. Tuinukanie. Acho gakwe kejukire munene ohoro. Kejere njoria munene ka hari no ndugia kwendaga turikae gukinya njira hurire thimu. Kejurie. Akaingira na kuu thiini. Ona iko ari si champions. Agichoko kona ni arathondeka njuire. Tondũ uria gwathie na kuu. Kana muri njira tu ni kwandĩkwo wandĩkĩtwo gayo athi nigetha ndiganĩrwo nĩ wendo ũyũ mũgacu. Unajua ladies wanakuwa ona atumia ona mũtumia ũngĩtuĩka ona atumia wonaga rĩngĩ mũikaranĩte nake nĩ mwanina mĩaka 10 nĩ ũkoragwo mũĩ. Unajua sana nĩ ũramenya ũcio angĩingĩra na hau rĩ wendo nĩ ũkũgaca. Nĩ ũĩ maũndũ marĩa angĩka na marĩa atangĩka. Nĩ ũĩ. Yes. Unakwanga unajua. Orekera nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo Kamau. Nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo kana. Nĩ ndaramũria na mbara. Aca. Tondũ kĩrĩa aramũtarĩria. Rĩu ndĩ akenda ndiganĩrwo nĩ wendo ũyũ kĩ? Mũgacu. Ũyũ mũgacu. Tondũ rĩu rĩ we nĩ ũrakama na thara bene. Yes. Na kuna wengine nao wanakuaga na kiburi. Kama niliona mũndũ ũngĩ akiuga gũkũ mitandao-inĩ gũkũ kĩrĩa nyamũ ici cia social media. Akiuga nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno. Nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Na kĩrĩa kĩmũhinyĩrĩirie mũno nĩ wendo. Ndũĩ ndakwĩrire wendo na rĩrĩa andũ mahikania ĩyo nĩ njera ĩngĩ. Tondũ njera ndũĩ no freedom gũtagĩkoragwo na kĩhiko-inĩ gũtikĩrĩ freedom. Tondũ gwĩkaga maũndũ no nginya ena mũndũ ũngĩ ũraconsider he mũndũ ũngĩ hau na reaction kana we angĩkorwo hihi angĩka ũguo. Yes. Rĩu akaiga atĩ Ndithemba ĩno ĩrarĩ ho rĩ andũ ona rĩu tũrorete ĩngĩ rĩ nĩendete gũtwara family yake Mambatha. Alikuwa anataka kuwapeleka. Sasa bibi pamoja na watoto akona watoto wawili. So he decided to take them to Mombasa for holiday. Mathie holiday. No rĩu matiathire ati. Matiathire. Na kĩrĩa gĩatũmire mage gũthiĩ rĩ agũrire ati tigiti wa mũgithi. Nwanyita. Nake mũkendaga agũre tigiti wa ndege. Na mũgithi ũkĩrĩ na raithi. Agũrire tigiti wa mũgithi na mũkana aketereire agũre tigiti wa ndege. And the lady decided she was not going. Yes. Ndegwĩka atĩa? Ndegũthiĩ. Weterere mwaka mũgima mũtwarwo holiday. Ũcoka mũthiĩ na mũgithi. Arenda mũthiĩ na ndege. Ndagĩka 45 sure. Ũkorwo gwĩte mwana ũrĩa ũngĩ. Mũgithi nĩ 8 hours kana nĩ 4? 8 hours. She refused. Yes. She refused. And the whole plan collapsed. Yes. Maũndũ macio mothe makĩriganĩra. Tondũ na nginya ciana itiathire. Hata watoto hakuna mahali walienda. Tondũ nyina akiuga ndegũthiĩ rĩ. Augire ndegũthiĩ. Mostly ciana ona cio mũthuri nake akĩrakara. Agĩthiĩ. Ndathire. Onake ndathire. Tũmaũndũ pete maina tũmaũndũ tarĩ na kũrĩa tũrĩ. Tondũ kaĩ gũikarĩra mũgithi na mũraikarĩra mũrĩ othe rĩ. Kwanza ona it's even fun. Yes. Ihinda rĩ mũrathiĩ tondũ mũtirathiĩ na mũcoke mũthenya ũcio. Rĩu okorwo akĩmerire magathiĩ na ndege agĩcoka akĩaga second rĩu. Then she's supposed to come down na nĩ mũtumia. Mũtumia nĩabatairie kũ understand. Athuri nĩmareagĩra thĩna kĩhiko-inĩ mũno. Mũtumia nĩarega kũgũagũa. Nĩaregire kũgũagũa. Matiathire. Na akĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa akona mbeca cia ndege rĩ nĩmagathiĩ. Ta imagine. Na ningĩ tũra ndĩciagĩte. No no ciakĩrĩa weakling mũthuri ũcio tondũ nĩangĩikũrũkire. We nĩangĩikũrũkire tondũ ũkĩra family nĩmũrathiĩ nginya nĩ kuga atĩ nĩũrabukĩte nginya kũrĩa mũgũthiĩ. Onokorwo hihi no uge ndũgũthiĩ kũu ũrabukĩte rĩ ona no ũthiĩ handũ hangĩ hegega. Kwĩ andũ mathiaga ona matikoragwo mabukĩte. Nĩ kũrĩ andũ tu mathiaga you just go. Mũgathiĩ ũgekora nĩwatonya
Kenya Mambatha ukambiria kwĩuria rĩu mũkũrara kũ no anyita hĩndĩ ĩyo mĩkawa ĩrĩa ũngĩthiĩ kũrara gũtangĩaga nabathi kana ũkorwo nĩ ũrakĩbukĩte na ũgakĩbuka hihi na mbia kĩndũ kĩa mũthemba ũcio reservations cia mũthemba ũcio so you will end up losing a lot tondũ neka atĩa ndũnathiĩ na nĩ ngarari tu cia mũtumia kuga atĩ na mũtikũhĩtania mwahĩtania no gũtuĩka atĩ ũrambukĩte mũgithi handũ ha ndege ũrambukire mũgithi handũ harĩa hothiĩ wakĩmani nĩ ithe ndũrakĩmenya rĩu nĩ twĩharĩirie rĩu nĩ gũthiĩ rĩu ona kĩrĩa ndĩroragia nĩ atĩrĩrĩ tigiti ticio ndĩrakĩũragia nĩ atĩa rĩu tigiti ndĩnaguo na wĩha kona SGR Kenya Railways itha wa Kĩmani tũrathiĩ na mũgithi tũthiĩ na mũgithi wanjereire tũgathiĩ o mweri wa kana nĩ ndũraga ndĩharagĩria nĩ ũndũ wa holiday ĩno na nginya ciana nĩ ikorwo ciũĩ ciana cia kũgĩrĩ tikaingĩra ndege nĩ ciũragaga andũ Kĩmani ithuĩ niĩ ndorĩte ndĩharĩirie atĩ tũrathiĩ na ndege mũthenya mũgima tũgũtinda bara mũthenya mũgima na mwana mũnini na nĩwe mwana ũyũ ũrĩa agiaga mũndũ no mũgithi ũkoragwo wĩ sawa ta rĩu rĩrĩa tũikũrũkĩte twĩ group tũiguire wega mũno na rĩu ũgĩkĩrũkora na group ithe tu wega no rĩu we family yaku rĩ ũrenda kũnjĩra mbeca iria ciothe ũnyuaga ũngĩra tũcicaveire wiki igĩrĩ kana mweri ũmwe kwaga kũnyua ndũngĩrahoti gũtũrĩhĩra ndege ũngĩiganania njohi na ndege we na wakĩmarirĩkĩ rĩu we maũndũ marĩ kwambĩrĩria rĩu we no kũũria tu njigua ũkiuga nĩ watwara arata aku ũthoni na no amatwara nga nĩ ũrasupport ũũ atĩrĩrĩ ithuĩ family yaku ithuĩ tũkaga last thĩinĩ wa option ciaku we nĩ ũrathiĩ Mombatha kana ndũrathiĩ ndigũthiĩ oya ciana wĩkĩre ngari ũthiĩ matware mathiĩ na SGR ndigũthiĩ ona niĩ ndigũthiĩ wa Kĩmani nĩ sawa tũgĩikare gũkona nĩ kaba kwa gũthiĩ kwa tũgũthiĩ na SGR ndũhũre thimũ kwanyu ũrathimũ kwanyu rĩu nĩ wambĩrĩria nginya matharau andũ aitũ mokĩra kũ ũrathimũ kwanyu baba wanyu akũrĩhĩre ndege gagatamba aikia moko ũkagũra ngari mwaki o bypass atĩ kũria kana kwĩna kaguku kaguku karigarigwo akareo gekaiyũ na tũmatumbo na ndũgekĩrĩrwo mara kamũgĩo no tukanie na kaguku mũtinathiĩ Mombatha ũgathiĩ ũkauga ndĩrateire mbeca ndambũkĩte na 12,000 nĩciora nacio shopping ya mweri ũyũ nao nĩ mekwĩĩkĩra ndikũmĩka yagĩkorwo mbeca icio maretĩkĩrĩria aracirorire ũguo ikĩũra ũrathaka we nĩ akoraga gũthiĩ ũrathaka ndarathiĩ tiathiĩ kũrega gũthiĩ ndarathiĩ na ciana itigũthiĩ nawe nĩ wakĩga waiga ndũgũthiĩ nawe waiga ndũgũthiĩ niĩ nĩngũthiĩ na ndingĩtĩra niĩ nĩngũthiĩ hatagĩkorwo he mwana ũronga rĩ kana mwana wa kũrutwo ndaipa na ndũĩ rĩ aya angĩ rĩ mwana ũkinyĩtie mĩaka 5-6 rĩ tũraikĩra mũgithi tondũ tigiti nĩ ũkĩrĩhĩte tigiti wĩnacio na tigiti wakĩrĩ wa SGR ndũcokaga paid so nĩ kũmaingĩria kĩ mũgithi mũikũrũke nĩ mũikũrũke no korwo wĩna mbia mũgĩcoke na ndege okaga kũganĩrwo nĩ ciana eganagwo nĩ ciana tũrienda na tũrĩni tũkakuja na ndege nĩ ciana iravwĩra tondũ kũiguaga atĩ such a simple thing. Yes. You know, it's not the means. Ni kuria murathi. Even the intention. The intention. Na gikeno kiria gikuma undu-ini ucio. Nigu ararora ati means ati mogothi na mogithi handu ha ndege. Na nĩ riu thina atigiti naguo ndwahairicagwo. Thina ni hau. Yes. Rĩkorwo ũkĩarice no ũkĩoya mũruti ũmwe wa wĩra waku kana. No. Wakĩmani nĩararegire tigiti araiga ara uthie na ndege tondũ ndĩrarĩhĩte tigiti rĩ Wanjikũ reke tũikũrũke reke tũikũrũke twarũrũke tũikũrũkie mũirĩtu ũmwe waku wa wĩra